Nega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithu ni mwaria ciegi uhoro wa uteti mwina Kamau wa Kang'ethe na mundu gwitwo mubunge wa Kuria Suna East mundu gwitwo Junet Mohamed. Akatugire nderetini ya keri muthenya wa umuthi na muthenya twaririo uhoro wa urimi wa mai kana niguo irrigation. Kwina wagi wa mbura kuratuika kaunti 21 guku bururi-ini ningetheirwo ni ng'aragu nituroria nginya kuria mwena wa Kieni kuria mwena wa Nyeri county gwi kundu kumwe kwiriga mbura tene muno njo iria andu mangiahuthiria kurima ni ihwite ni mai. Kwina damu nyingi irako, kwina damu ireko kana kwina damu irako kuria Karimeno, kwina Thiba na kwina uhoro twiragwo nginya wa kuria Ngala na Kulalu macio tuko tukeriria twina mweshimiwa Joshua Toro. Mweshimiwa Joshua Toro andu ingi ni marajuria athire kuno no egutwira kana no atuire oteti-ini kana ni atigire oteti no nitugukiaririria maundu macio megie uhoro wa urimi no nyambe ndimunyitio ni kona te mweshimiwa Joshua Toro. Ndi mwega muno. Yes, engineer andu ingi bako engineer. Engineer. Yes. Riu ndu ni title very important. Ya bata muno. To gutire ma engineer maingi thiina wa Kenya. Niguo. Na ni wikaine wa kiri engineer na head wa ginya assistant minister. Wa Roads and Public Works. Yes. Hede ya Kibaki. Okay. Karibu sana thini wa Inoro na no nyende wambe njira muheshimiwa ikwanyu ni kwanyu ukaragwa ari kuria Murang'a. Nyambe ngeithie athikiriria itu githiji. Yes. Na tondu gukire kuria mundu imite ri nyambiririe na kugeithia andu akandara kuria nyumite na kuria ndanakorwo ndi mubunge wao. Njoke ngeithia andu a Murang'a tondu kaunti yakwa ni Murang'a no gwitu mucii gwitagwo Kareti. Kareti ni location ya Kagondu-ini location. Togo waingirira haria kabati we mucii ukuingirira kabati wambate ona oria gwitu kwiro ingirira hau kuna niko kwa mweshimiwa Joshua Toro. Mweshimiwa Toro niku karibu sana watiga oteti wambire guthie ku kana wamba kuhuruka oteti kidogo. Riu ndu mundu athiaga Wanjiku agakwira bohuruke amba wiki undu ungi kaja ndiguira te waruta wira muno kerwa ambio waruta wira muno nigu wira kwa ambio huruke. Yes, tondu ona ngihuruka ni ndarutite wira muno na ndu akandara ni moyo uguo na tikuhuruka no ukorwo tari thiini wa parliament no mawira maya mangi especially ma bururi na ma kurutira muingi wira macio as long as ati wewe kuona wina hinya na wina ujuzi na we professional niguo riu ni ndathire ndamba kuma ndathire wira wa barabara Kenya. Yes, ngikorwo Kenya miaka mingi muno ndi director niguo riu maundu na maria ma barabara marakwo riu ni ithu twekire kiria program ya barabara ndi Kenya niguo riu ndoima Kenya riu ndikiri kwa irrigation ndiko riu tini ngirugamirire irrigation ndi chairman wa National Irrigation Authority. Na kwe National Irrigation Board na authority kana ni ndu wa mundu ko ndaramenyera kurathi na mbere 2019 ri Act National Irrigation Board Act ni ya ripirirwo ukia na act jero ya National Irrigation Authority. National Irrigation Board uria ari hindio ni ari restricted tondu kwari ona program cia irrigation iria ciari gazetted niguo icio ciari Mwea, Ahero, Pekera, Bunyara icio nicio ciari gazetted cia National Irrigation Board. No riu watho wa cenjia ugiuka hamwe ukinyita maundu ma devolution to maundu maingi ma agriculture ni devolved morimi riu igituika act ikorwo ikinyita maundu ma irrigation na kuria we county ko National Irrigation Authority Act yoka ya sainirwo 2019 August na mandate ne yanenehire ko mandate ya National Irrigation Authority ni nene kurio ya body to drew to irrigation kundu guothe ni ithui actually experts kana ithui wataramu a maundu ma irrigation thiini wa Kenya. Koguo thirikari hindi ria yoigire horo wa agenda 4 imwe kiria irio food security na nutrition achievement ya agenda 4 ya horo wa irio ni National Irrigation Authority ni ithui munyiginyigi ninyu mwagire kumenya kana ikombe rituri na kindu na tumenye turongerera urimi atia makombi mekongererwo atia nigetha magie na irio. Tareke nguria tiri muhesh kiria rain fed agriculture kana aria kuria tukuragirio na mbura
na kuria gukoragwo na irrigation nĩ rĩkũ nene na tondu tarĩ mbura yarega nĩ iregete kura rĩu rainfed rĩ arĩa makoragwo mehokete mbura acio nĩo aingĩ no rĩu National Irrigation Authority nĩ kuorota ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩongerera ũrĩmi wa maĩ marĩa moimĩte njũĩ-inĩ kana moimĩte dams tondũ rĩu nĩo andũ marĩmaga 12 months mĩeri 12 nĩ ũrarĩma ona kwĩriũa no kwĩriũa na gũtarĩ no ũrarĩma rĩrĩa kwaira rĩ ũgakĩnyihanyihia maĩ marĩa marathiĩ mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa kwara rĩ ũkahũthĩra maĩ na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩahotaga kũgĩa na program ya kĩrĩa ũrenda kũhanda tondũ wĩna maĩ na wega wa irrigation wa kũrĩma na maĩ ma irrigation nĩ atĩ we nĩwe wĩbangagĩra na gũtirĩ kĩmera ũkĩrĩma na maĩ gũtirĩ kĩmera we nĩwe ũthondekagĩra kĩmera gĩaku ũkamenya rĩu ihinda rĩrĩa gũtarĩ nyanya tondũ gũtirĩ mbura ũkarĩma nyanya ũgathiĩ gũtwara thoko ũkagĩa na mbia koguo gũtirĩ kuga kĩmera gĩkĩ nĩ ngũhanda kana we nĩwe wĩbangagĩra ũrĩa ũkũhanda na ũrĩhanda rĩ na tareke ndĩũrie tarĩu Galana Kularu nĩ one of the biggest project ya thirikari ĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa maĩ nĩ koretwo na maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩigua mohoro-inĩ na mamwe hihi ndiũka nĩ mamaheni no nyenda tũthererie yarĩ viable nĩ kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri Galana Kularu nĩ ikoretwo ĩkĩrorwo mũno na ĩkĩmũrĩkwo mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie na no nyende kwĩra thikĩrĩria itũ tondũ hĩndĩ ciothe andũ mangĩaga kũmenya ũhoro wa maheni nĩ matambũrũkagio mũno magatuĩka tarĩ mo ũhoro wa na nĩkĩo wĩ haha rĩu ũtheri na nĩkĩo rĩu ndĩ haha na tondũ nĩ wagweta Galana Kularu ĩyo no twarie ũhoro wayo tondũ maũndũ ma ũrĩmi nĩ maingĩ mũno tũngĩaria no Galana Kularu tondũ nĩyo ĩkoragwo meciria-inĩ ma andũ mũno nĩ wega gũthathaũra hĩndĩ ĩrĩa president aronjire Galana Kularu he kaũndũ kanyitirwo na mahĩtia tondũ akĩronji nĩ oigire nĩ gũkorwo gũkĩrĩmwo ĩka mirioni 1 na maĩ no rĩu andũ manyitire atĩ ĩka mirioni 1 rĩ cirarĩmwo kũu Galana Kularu no tiguo aigĩte mirioni 1 bũrũri wothe atĩ bũrũri wothe kũrĩa kũrarĩmwo na maĩ gũkorwo nĩ ĩka mirioni 1 akĩronji project ya Galana Kularu model itagwo model farm nĩ yarĩ ĩka 10,000 na noguo ĩkoragwo ĩka 10,000 na nĩyo yetirwo model farm na andũ arĩa mafinancaga nĩ thirikari ya Israel mafinancaga ithuĩ twarĩ component ya thirikari yarĩ mirioni 2 bilioni na kũrĩa nao Israel maheanaga bilioni 5 yokaga bilioni 7 na kĩndũ na Israel government rĩ magĩkorwo na contractor wao wetagwo Green Arava nĩwe wambĩrĩirie no kĩambĩrĩria na mathĩna maingĩ mũno na gĩcoka ũcio contractor Green Arava nĩ Mũisraeli agĩũka akĩamba kũ-assume atĩ ithuĩ Africans na engineers yera twĩkuo tũtingĩmwĩra ũndũ arĩkaga ũrĩa kwenda tondũ aruta ciringi 5 na nyuma aruta 2 nacio thikwendekaga 7 na rĩu rĩ tondũ ararĩhwo rĩu tũkamũrĩha na agacoka rĩhwo nĩ thirikari ya Israel na mbeca iria ararĩhwo rĩu iracokwo Israel tondũ nĩo makĩheanĩte loan na ararĩhwo nĩ gwĩka atĩa arendwo eke atĩa kũrĩma model farm ĩno rĩ amĩrĩme na ĩkĩre infrastructure nyamũ ciothe macinarĩ ciothe na piping na kĩ ciothe mĩberethi cia kũrĩma na nyamũ ciĩtagwo center pivot ici cia gũthiũrũrũka igũrũ cia gũitĩrĩria maĩ icio ciothe nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra 10,000 acres na kĩambĩrĩria no rĩu wambĩrĩria kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno matathiaga wega ndekwenda kwĩrwo ũndũ erwo nĩ mainjinia maitũ kũrĩa arahĩtia ndekwenda kũigua we no mbeca ara claim na angĩaga kũrĩhwo agateta mũno koguo kũhe na mathĩna maingĩ mũno
na tugithio guo na mbere nie ngiuka ndakorire mathina macio na Garana Kuraru ngikora ni kugweragwa na riu ni ona itirirwo mbia icio ciothe itirwo mbia icio ciothe okay ngiuka akoretwo arimite ka 4,800 cio nicio arekitie kurima 5,200 ri ndarimite na hindi iyo ri niguo matatizo mari maingi muno project ni iguire igatuika white elephant ko mandate yakwa ya mbere yari kwamba kuona Garana Kuraru ni acoka na yarugama na ethire niguo na kwa munyaka MD uria wikuo ndano ya ndakorire etagwo Gitonga Mugambi niguo ni mwega muno ndu ungikorwo ichiama na MD mureciria undu umwe ni mukota kuruta wira niguo tondu meciria makwa na make makinyitana good riu tukiambiriria kubanga uria tukurikia project ino na project ino ndigukua hindi yo mundu gwitwo Green Arava contractor ri akitiga kuruta wira nigitha force mbeca ndaga kurihwo milioni 600 arihwo atarutire wira na ni arihitwo twendaga gucitinia karega riu akitiga wira gukiambiria gutuika bush kuguothe gukiambia gutuika riu ni bush nginya kuria arimite ri gugituika bush tukiona haha uguo riu gwathi uguo ri president ri no gucamba tondu ino yari project yake na ni amiendete muno tugitake over na hinya na tukingata contractor uyu wa Israeli na gukigia siasa nyingi muno na tukiambiria campaign ya revive Garana Kuraru na ginyagia tukiambiria kugia na program ya gutora members of parliament agriculture na mai tugitwara reporters tugathie nao tukamoni ora kurathie na mbere na revival na tugithie ginya ona Raila the former prime minister ona ke no kire tukimutwara kuo na ke onere koguo program twambiriria na tutiacokire na thutha tugithie na mbere riu umuthi na ucio contractor ri kwa munyaka mwega ri ministry itu ikiagiri na ithu ati u contractor ri ndagithie na mbere na program ino tondu ni ahititie muno taru ahetwo instructions 74 na gutire one mwacoketie ko tole na business yothe ya kumutigithia wira na ni atigire ni atigire na no kurathi na mbere ru Garana Kuraru ona hindi o turathi na mbere ri ni turathi na mbere twambirie tugitiko na tukiambiriria kurima umeta irrigation authority tukiambiriria kurima na campaign yo itu ri tukiinvolve ginyagia riu permanent secretaries tondu na president ndaga kuigua horo wa Garana Kuraru ona ke ni arakarite muno riu tugiconvince committee ino ya PS zino tongoragio ni Kivisho na magiuka mema PS 11 kuona uria tureka na kumaconvince ni tukurikia ki party iria tigarite ndigira kindo ika 5,200 iria tari kuthana riu icio turikie na tukiuga mbeca iria twendaga ici 4,200 ri na 800 ri contractor already ndiarikitie kuhuthira bilioni 5 na ndakwira ekaga maundu na ekaga uria areira kundu kumwe procurement waceka wango ni ta dryers na indo iria ingi tukona ararihia about 3 times kwanja rita engineer ru ndongeheneka ni turamenya imwe 10 times yes to kuria aragura ni turagithie tukoria ino yumaga atia tugacoka tukona uria arihirie na uria chargire estimate itu tweka nigitha turikie 5,200 ri tukira committee ya Kivisho moka ithu turari kwa 800 turikie milioni 800 yes turikie 5,000 tondu iri ingi yari overpriced turikie ici 5,200 under irrigation
na mũngĩthiĩ mwĩtĩkĩre na ĩkĩrwo supplementary budget mũtũnengere mbeca icio rĩ ithuĩ tũgwetha local contractor na nĩ tũkũruta wĩra ũcio ĩgĩthiĩ nginya gĩthiĩ cabinet ĩgĩtĩkĩra na gũgĩtuĩka tũthiĩ na mbere na tũkĩ advertise na tũkĩgĩa na local contractor mwega mũno akĩambĩrĩria wĩra January. Rĩu ũmũthĩ tũraria athiĩte tondũ center pivot icio key ici cia kũrĩma ũrĩa Green avekĩrĩte 18 ũyũ nake agĩkĩra 25 egwĩkĩra 25 paeka kana ciothe rĩu kũu gũtigarĩte na rĩu ici egwĩkĩra ĩmwe center pivot ĩrĩmaga ĩka 200 yathiũrũrũka ũguo yathiũrũrũka ĩkabaga kĩrĩa ĩka 200 merĩ koguo ici rĩu 25 nĩ ũkĩona times 200 nĩka ngiri 5 ona kia ngiri 5 rĩu ũmũthĩ nĩ ekĩrĩte rĩu ambĩrĩirie January rĩu ũmũthĩ tũngĩthiĩ nĩ ekĩrĩte 18 tigarĩte 7 ingĩthiĩ kugwe kĩndũ kĩrakũra ingĩthiĩ tũngiuma nae haha thaa ici no rĩu tũngiuma haha rĩ nyambe kuma twambĩrĩria rĩ mbembe iria tũrĩmĩte na tũkendia rĩ nĩ makũnia 120 cia 90 kg 120 iria nginya twendetie ũmũthĩ rĩu rĩ tũraria rĩ ĩka 500 rĩ cia mbembe nĩ iragethwo rĩu tũraria mũtwaraga kũ ĩka ingĩ 500 rĩ nacio rĩu no ũthiĩ na ũrĩe mĩcaũ na kĩ o mũhandĩte na phases rĩu irrigation ndĩhandagwo na phases ndũngĩhota kũhanda ĩka 5,000 rita rĩmwe rĩu ithiaga phased rĩu kũrĩ ingĩ nacio irahandwo ĩka 500 already ĩka 300 nĩ hande koguo rĩu tũngĩthiĩ nayo ũmũthĩ ũgũthiĩ tũkore nĩ iragethwo iria ingĩ nĩ tũkũrĩa cia kĩrĩa cia gũtherũkio na tũrĩe iria ingĩ nacio nĩ hĩndĩ iroima kũrĩa thĩ na twadvertisaga nĩ tenda twĩkaga andũ maka apply rĩu ũrĩa wĩna ũtũhe kĩrĩa bei njega tũkamwenderia na nĩ aflatoxin free ciendetwo mũno nĩ kĩndũ igua gũgĩtuĩka atĩ ikũmbĩ rĩa bũrũri itirĩ kĩndũ tũkĩmũra mũrangathĩti hana mũthenya ũngĩ na Kamau rĩ kũratuĩka atĩ national NCPB gũtirĩ mbembe gũtirĩ cereals ithuĩ tũtiendagia kũu rĩu kũu nĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ twendagĩria millers direct wona tũ advertise millers nĩyo matendaga magoka magacioya haya kĩũria ngwenda kũũria Akenya mũndũ angĩenda kũhũthĩra maĩ ma irrigation nĩtuge ona nĩ Mwea ithuĩ tũrathondeka thiba ihũrie Mwea nĩ mũrathondeka Itare nĩ mũrathondeka ingĩ damu ingĩ na Karimeno no mũramĩthondeka mũndũ angĩenda kũhũthĩra maĩ mau agĩrĩire gũkora ũũ kana ekaga atĩa mũkenya wa kawaida ategũtinda akĩgũrĩra scheme maĩ macio scheme ũrĩa twĩkaga rĩ scheme yothe tondũ ithuĩ nĩ thirikari tũheaga mbeca itũ ciumaga treasury cigoka na budget rĩu ithuĩ tũkoragwo twĩna plan ya kĩrĩa ya damu iria tũgwaka kana kũrĩa tũrekĩra irrigation project koguo cioka cikorwo cia community rĩu we ndũngĩũka ũheo atĩ irrigation as an individual tũkoragwo rĩu wangwo nĩ Karimero rĩ kana Rwambura rĩ icio kana tuge ona Mwea rĩ maĩ macio mathiaga kũrĩ individual kũrĩ o mũrĩmi nĩwe tũheaga maĩ koguo no mũhaka we ũkorwo wĩ thĩinĩ wa program ĩyo kũu tũratwara maĩ nĩgetha ũrĩme nĩ ĩtagwo scheme rĩu scheme ĩyo no mũhaka ũkorwo thĩinĩ wa scheme ĩyo no wika ndũngĩtahĩrio maĩ thiĩ ũkarĩme rĩu ũgĩtwarĩrwo nũ rĩu no wĩtwarĩire na still ũngĩenda we as an individual ũkorwo wĩ handũ hena rũĩ na nĩ ũrenda kũrĩma nĩ twĩtĩkagĩra mũndũ agoka tũkamũ advice rĩu ũyũ ũrĩme as an individual ĩto kũrĩ andũ menjũĩ na nĩ marĩmaga no ũke tũkũthondekere program na tũkũdesignĩre no thiĩ ũrĩme mũndũ no yũrie kwĩna andũ marakaya nĩ ng'aragu kũratuĩka kaunti 21 ciĩna ng'aragu nĩkĩ kĩratũma mũhande mbembe mwacoka mũkendia handũ ha mũhe andũ acio na mbeca mũraheo nĩ thirikari authority no wĩra wayo kũnina ng'aragu kana kũnina nyihia kuongerera bũthi bũrũri-inĩ nĩ ũrĩkũ program ya kũhe andũ icio irio rĩ nĩ ya thirikari rĩu ti ithuĩ National Irrigation Authority rĩu ithuĩ no thirikari yũkire ĩgũre mbembe citũ through arĩa maragĩtwara tondũ nĩ waigua hĩndĩ ĩrĩa thirikari nĩ yaiga birioni 2 cia kũgũra irio rĩu icio birioni 2 mangĩkorwo nĩ megũka gũtũgũrĩra ithuĩ mbembe no tũmenderie tondũ mbembe ici twendia
nicio tucoka tugacokia mbeca icio kuria guthie na mbere na kurima ndanyita no ndeyuria atiriri ne ndanyita ru horo wa bothi he undu ungiuka no kuona ta tungihota kwihonia irio bururi na twendagie ungirora kuringa mugothera model ya galana no twihonie na twendie kiria kina bata ni kuongerera uhoro wa urimi wa mai na thirikari yongerere mbeca nigitha wango ni ta North Eastern ku kwina ng'aragu ri tuhote kwenja dams ingi nyingi tondu dams icio nicio ihurundaga mai taru hindi ya kuriura mai macio mothe meguthie Tana adiriva mothe mathiete ocean-ini koguo riu kuraga gukagia mai maingi muno kuu no mothe magatherera niguo koguo focus itu ona riu North Eastern na twi county ciothe 47 gutiri kundu tutari na program ginyagia Turkana kuu kwina program njega muno ni kwenja dams icio cia kuhurundi mai ati gatagati ka mbura ino na ino ingi andu acio ni megukorwo na mai taru North Eastern kaingi tondu ti kurima ri ni ng'ombe na mahiu no still aria mangienda kurima no marime na mai macio no kiria kina bata ni gukorwo na mai macio na tondu mbeca tutikire na icio nyingi ri ni twendaga tuongererwo mbeca taru ni to budget itu ri ndi no kuria turendaga ni undu wa covid mbeca iria turendaga tukorwo nacio tutinakorwo nacio cia kuigana tondu kwari na budget kati across ni undu wa covid koguo solution kana kihonia kia gukorwo na ng'aragu ni program cia irrigation citwarwo ku North Eastern muno tondu kwina migunda na kinaki tondu kwina migunda mai nimo matari wathie Turkana twina program cia Takwel River rũĩ rũnene muno na rũĩ rũu uria tuthiite twina Turkana marimite kuu muno ugithie kuu ndungitikia riu ona aria me along that river na program icio citu acio na ungithie kuu moigaga riu matiganire no horo wa kureithia tondu guthie ugakora ni marimite magakora ni marahota guthomithia ciana koguo riu no kuongerera kiria encourage ya mwena ucio na mai rũĩ rwa Takwel ni runene muno na kiria gitigarite riu na kuu ni gwaka damu ingi damu igukorwo ina mai maingi ma gutwara Turkana kundu kuingi na kuingi sawa ngwiciria mheshimiwa ona tukigeragia kurira hekire tangeta kurira na ngono wakiaririria tukwagiriria horo cio wa urimi na ndu ni maroria atiriri mheshimiwa Joshua Torotambia mugeithie ni mai neighbor na ni guturarikanite ni arikanitwo kuria gwitu Kandara ni undu wa gwaka barabara ya kana ni undu wa gwakithia barabara ya Kabati kari wa guthie Marĩira ni guturarikanitwo ndero ni na ndero ni mwarimu Jago na mwarimu Jago ni mundiramenya ndangihenia ndacoka ndero ngugeithie ni muthuri uranjira etagwo atiriri anjira atiriri ati mundu ucio ni wa haitu ndimwire ni son ya Alfred wa Kameki okay ucio ni kumamenya riu ndirorio nguria atiriri ona ukirutaga wira wa irrigation no githia na mbere na guteithĩrĩria andu horo wa kurehe bothi tukoragia horo wa kurehe bothi bururi-ini siasa ni watigire biu kiri ndero nguria ndiga gukuria na gutika ici nyendaga Kamau agakuria tondu niwe utirinagira na maundu kana ukoragwa akuriria maundu megie horo wa teti siasa mundu ndatigaga tondu wathuranwo wangorwo nduri kuo ri ndugugieterera ihinda ringi rikinye na once a politician always a politician oria tugaga wi mwarimu uturaga wi mwarimu na ndugatiga gwitwo mwarimu wi ndagitari uturaga uri ndagitari ni uri na tori coka ku Kandara ringi kana to Kandara kana ni bururi riu meciria makwa riu murikite gite kia governor ku ni kuo ngukorwo governor ya Murang'a county okay na riu Mwangi wa Iria ni arakirikia tamu ciake igiri riu koguo gite kia Murang'a ni vacant tugikinya next year agreed riu hatiri ate kuga ati ni murauka kuruta governor arutaga wira ki riu ndakiriho riu ni tuthie tukire andu na twendie cera citu na wandu matumurike ucio ni engineer Toro tumuoya atia ucio ni uri ungiora matumuoya atia uria ni kanyoni muthemba uriku na kiria kina bata muno kuri andu a Murang'a ni no mangihokera
wira wa governor wa Murang'a. Koguo nä å kenda gä tä kä a gavana kä a Murang'a na njä ra nguhä Kä a Murang'a nä må rä kä te kä rä kä rå nä må ndå ndona andå atatå ana na ndiamenya nä kä ohete andå akå kandara tondå mara njä ra ngå ri no kä tå coke rä u no rä u andå a Kandara maroga makandara rä mamenye kå u ndirä kuo rä u bå rå ri wa Murang'a wothe ndä Murang'a yothe as a whole. na andå a Kandara mamenye nao rä ngemi ciumaga na må ciä nä guo Wanjira hä ndä ä rä a yarä bondi rä mwarä na Lembus Perikera mwarä na Ahero mwarä na Mwea na ä rä kå ä ngä hä ndä ä rä a yarä bondi na West Kano na West Kano rä u rä tha ici mwena authority mwena kä rä a cigana rä u tå rathiä twongereire rä u icio nä cio ciarä key ciarä backbone ya National Irrigation Board no rä arutaga wä ra hä ndä ä yo rä wä ra å cio wothe wakoragwo wä National Irrigation Board ta rä u å ngä rora må cere wa Mwea rä nä getha gå ke revolution ya Mwea 1997-98 rä National Irrigation Board nä yo yarä ona ya må cere koguo må rä mi wothe wa Mwea arä maga må cere å gatwarwo kwa National Irrigation Board stores må rä mi akaheo ngunia ĩmwe ya kå rä a kana igä rä no må cere wothe å rä aruta må gå nda ti wake nä kä o revolution ya må cere yokire Mwea atä inyuä no kå rä ma må rarä ma må kaheo kä mbeca no må kaheo ngunia cia kå rä a no må tingĩendia rä u koguo revolution ĩyo yoka rĩ andũ nĩ matuĩkire free rĩu koguo tũmaheaga maĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhe arĩmi maĩ na kũthondeka program cia maintenance na kuona ũrĩmi nĩ ũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire na advice agronomist aitũ rĩ magakorwo makĩ advice farmers nao makamanage ũhoro me kĩndũ gĩtagwo Association of Water Users acio nĩo mathuranaga na nĩo mathiaga makĩdistributaga maĩ kũringana na ũrĩa maĩ maigana ta rĩu to gũtirĩ maĩ maingĩ rĩ nĩ mareka program ya scaling na rĩu makoiga mwena ũyũ tũkũmĩhe thikũ igĩrĩ makahinga mwena ũyũ ũngĩ ti marĩa marĩ maingĩ no River Dam yarĩkia gũthira rĩ nĩ gũkorwo na maĩ maingĩ mũno na nĩ gũkuongererwo ĩka ingĩ 10,000 cia mũcere River Dam yarĩkia gũthira kũu Mwea koguo scheme ici ciothe rĩ cirĩ oro kuo na no tũracitwarithia rĩu tũrongerera schemes ingĩ iria tũraheo mbeca nĩ thirikari tũkongerera nĩgetha andũ marĩme no rĩu kwĩna through devolution rĩ ona county governments onao nĩ maratuĩka involved ũrĩa tũreka nĩguo kä ũria gĩakwa kĩa mũico nĩ kanyoni karangunyĩra atĩ nĩ wĩrĩga kũheo ngerenwa mwĩta irrigation ya Parastato ĩrĩa ĩraruta wĩra mwega gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hihi nĩ kũhenio ndĩrahenio kana nĩ ũhoro wa ma hau nĩ ũhoro wa ma gĩthĩnji ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ndathurirwo chairman wa irrigation board hĩndĩ ĩyo nĩgetha coka yũka National Irrigation Authority National Irrigation Board yarĩ na rĩtwa rĩũru mũno corruption na maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega na wĩra ndwarutĩkaga koguo ndarĩ na mandate ya gũthondeka Irrigation Authority ĩtuĩke state corporation ĩrĩa ĩkũheka gĩtĩo na rĩu ndũiguaga thikũ ici ũhoro wa corruption kũu koguo evaluation ĩrĩa ĩrekirwo the last year evaluation ithuĩ twĩ National Irrigation Authority thĩinĩ wa regulatory state corporations 33 nĩ ithuĩ tũrarĩ namba ĩmwe excellent namba ĩmwe thĩinĩ wa state corporation ciothe cia bũrũri 230 ciothe tũrarĩ namba 5 ciothe rĩu no ũkĩone performance ĩyo ti hũthũ na njokerie ona MD wakwa ngatho tondũ ndakwĩra tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe meciria maitũ nĩ makoragwo matwaranĩte ko maũndũ marĩa twacira na tũgwĩka nĩgetha tũgĩe na riri na tũhote kũruta wĩra hatikoragwo hena nganja na twathiĩ board nayo through my guidance nao magakorwo board nĩ ega mũno tũgacira twacira nao magakorwo mena input cia gũkũria ũrĩmi wa maĩ koguo nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa board yakwa ĩrĩa ndĩkĩrĩ chairman na MD wakwa
mathaa maitũ nĩ mathira no nĩ ndamenya nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo wagweta atĩ nĩ ũgũcoka kũrĩa Mũrang'a gũcaria ũtongoria ũrĩ ngĩrĩ Kamau nĩ agĩa mũgeni wa cio ciake ciũkĩte cia thutha-inĩ makĩria ciĩgiĩ ũhoro ũcio wa ũteti naguo nĩguo hau ndũtetia Njoroge nĩ hega na agĩthĩka mũno Mheshimiwa Joshua ndageithĩkaga mũno ndakena nĩ gũkuona nawe nĩ ũtũmaga mũthenya wakwa wa Sunday ũthũke mũno nĩkĩ tondũ wambĩrĩria kĩrĩa ngogoyo rĩu ndicokaga kuma nyũmba rĩu thiaga ona bangĩte maũndũ ma Sunday afternoon rĩ wambĩrĩria ndiumaga rĩu njikaraga o hau ngĩ-enjoy rĩu koguo ndiũ ũrĩa ndĩrĩka thengi nĩ ũkorwo wĩ shabiki witũ ngenaga mũno nĩ mwega nĩ ndaũtambũra rĩu ndĩrũria atĩrĩrĩ tũkĩrũgama Mũrang'a rĩ twĩna kĩama kĩrĩkũ hihi kwa rĩu niĩ ndĩ haha rĩ na ngiuga ũhoro wa meciria makwa ma county government ndĩ governor rĩ mũndũ ambaga kwĩyendia as an individual we wambe wĩtĩkĩrĩkane tondũ rĩu ona ũngĩkiuga ũhoro wa kĩama rĩ na andũ matiragĩkwenda rĩ rĩu no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ koguo jukumu yakwa rĩ nĩ kana andũ a Mũrang'a nyambĩrĩirie na Kandara kũrĩa ndanamatungata no makorwo makĩnyita na magĩtĩkĩra no nduĩke gavana wao rĩu mangorwo nĩ mekuga yes nĩ tũkwenda we ũkorwo wĩ gavana witũ rĩu tũgũcoka tũcire ũhoro wa kĩama thutha-inĩ tondũ nĩ ũkuona ona ti kĩama kĩrutaga wĩra twĩna example ya wathuranĩra Jubilee kumĩra thuraku na ũgacoka ũkona mũico ũhoro rĩ andũ arĩa me kĩama kĩu na kĩo kĩa president rĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega arĩa mathurirwo rĩ Wanjikũ no aranegena koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ wewe andũ makũĩ atĩa na kĩwĩra rĩ nĩ moĩ kana no marutĩre wĩra mangĩtĩkĩra Yesu we nĩwe mwega na ithuĩ rĩ kũu kũngĩ nĩ kũhũthũ mũno andũ mangĩmenya mũndũ atĩa he maũndũ merĩ Kamau ingĩkwĩra mũndũ wanathurwo nĩ arĩ advantage na disadvantage tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathurĩtwo rĩ andũ nĩ makũmenyire mũno ta rĩu niĩ tondũ ndarũgamĩrĩire Kandara mĩaka 10 rĩ andũ a Kandara nĩ manjũĩ mũno na gũtirĩ ũndũ ingĩthiĩ kũmera matoĩ angĩkorwo andũ a Kandara nĩ moĩ ndĩ mũndũ mwega nĩ ndamarutĩire wĩra rĩ acio no mahĩtũkie no matuĩke free atĩ ona constituency ici mangĩenda gũka kũmenya ũhoro wa toro rĩ no moke Kandara andũ a Kandara mamere ũcio rĩ nĩ aturutĩire wĩra na nĩ mwega na no twĩmwĩhoke haya ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ angĩkorwo ndwarutire wĩra andũ acio no mekwĩra arĩa angĩ ũyũ nĩ twamũthurĩte na ndarĩ wĩra kĩrĩa atĩa arutire rĩu nĩ waigua nĩ wekĩrwo X rĩu koguo wĩ mũthure hena nĩ ũhũthũ kwĩyendia wĩtĩkĩrĩkane kana ũregwo ũtarĩ wathurwo rĩ gũtirĩ reference atĩ ũngĩthiĩ wĩre andũ thiĩ nĩ mũkorie kũrĩa ũhoro wakwa tondũ andũ matigĩkũĩ matirĩ magũthura koguo hau nĩho mũndũ wanathurwo akoragwo na advantage na disadvantage ona gũtuĩka nĩ tũrĩ kũhe kanya kau hĩndĩ ĩngĩ agoka tũkĩarie maingĩ megiĩ Mũrang'a rĩ no ũngĩrwo kwa ndagĩka ĩmwe wĩre mũndũ wa Mũrang'a ũrenda gũkorwo gavana wake wa kerĩ nĩkĩ tondũ Mũrang'a ĩkoragwo na gavana ũmwe ũngiuga hacwa nĩkĩ gĩkĩ kĩragũtindĩka ũkenda kũmatongoria mũndũ wanakorwo athurĩtwo rĩ yathurĩtwo kuma rĩrĩa wambĩrĩrie gũthurwo rĩ gwĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmire wende gũthurwo na ũkorwo wĩ mũtongoria na nĩkĩo ndoiga person ĩyo na kĩoneki kĩu gĩaku rĩ hĩndĩ ĩyo wanathurwo rĩ andũ no makĩrũmĩrĩre mone ũtongoria waku ũhuana atĩa na rĩu tondũ waingĩra nĩ waingĩra rĩ na ũtongoria ũcio wĩ thĩinĩ wakwa rĩ kĩoneki gĩakwa nĩ Mũrang'a no nyende ĩcoke harĩa yarĩ hĩndĩ yarĩ ngumo yakombagĩra thirikari mbeca na hĩndĩ ĩyo yatongoretio nĩ chairman wetagwo Kĩrago wa Itongu kuma Kandara mũthuri ũtarĩ mũthomu mũno no arĩ mũtongoria na arĩ na kĩoneki kĩa Mũrang'a tondũ wĩ mũtongoria no mũhaka ũkorwo na kĩoneki kwanza wambĩrĩrie na kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩa kũrutĩra Wanjikũ wĩra no kũrĩ ũrĩa kũrathiĩ siasa rĩu rĩ kũrĩ andũ mararora itĩ ta megũthiĩ gũtongera kuo no ũcio ti leadership na niĩ no ngenda tondũ ithuĩ twaingĩrire hĩndĩ ya Moi
hindi ya twaingirire ithuĩ parliament hindi ya Moi-rĩ ithuĩ tũtiathiaga tondũ wa mbeca na gũtiakĩrĩ mbeca twarĩ opposition twakorwo na mathĩna maingĩ mũno koguo nĩ twakorwo twĩrutĩire gũtungatĩra Wanjikũ sawa sawa na rĩu kĩoneki kĩu gĩa gũtungatĩra Wanjikũ gĩtikĩrĩ gĩathira thank you mũno kĩrĩ oroho na rĩu muheshi nĩ tũrĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũrĩtarĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũcio wa ũteti na makĩria ona ingĩkorwo na kaũndũ kangĩ kegiĩ ũhoro wa kũrĩma tondũ ndagũ nginya andũ akũndwo macengeca nĩ manjĩra na ndikwenda ũcokie gĩkĩ ndero ngwĩre wathi kũrĩa kwanyu ngwenda gũthomera tondũ ndũgacokie nĩ ũndũ wa mathaa ũgĩthikĩrĩria ũrĩa andũ a kwanyu manjĩra atĩrĩrĩ atĩ ĩra mũheshimiwa Joshua Torosana ũmwĩre nĩtũkenaga mũno no ũtũhe maĩ ma kũrĩma harĩa handũ hetagwo Shiranga Dam macengeca kaindĩrĩ na andũ aitũ ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere Shiranga consider it done ĩyo Shiranga nĩ gũthiĩ na mbere muno kũnĩ kũndũ gwĩtagwo Icangĩre na Kagundu nĩ ũndũ wa mathaa tũtigũhota gũcokia kĩo no nĩ ngwĩciria nĩ mwakĩigua andũ akũ gwĩtagwo Shiranga na makĩria kũu gwĩtagwo Kagundu na Icangĩro ho nĩ tũgũtire tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ ya Inoro rũcinĩ nĩ tuona naye thaa ithano nĩgetha ngũmenyithie mohoro maitũ no ngomba gũthomera mathaa 3 cia rũcinĩ. Asante sana.